Utuku wa ira niguo mutino uyu urahanikire iria-inī ria Victoria mwena wa Homa Bay riria gatarū karia karakuite andu niguo kamaringie karathinekanirio ni ruhuho runene na kararika maī-inī. Gatarū gaka karakuite andu 19 na andu 8 hari aya marari arumiriri a kanitha umwe na marathiaga igongona-inī ria mahoya mwena wa andū. Na hiyo watu wetu wa church walikuwa watu 8. Wawili ndio walipatikana, mmoja alikuwa mtoto ambaye alifariki na mmoja alikuwa mama ambaye alisaidiwa. Wengine walibaki kwa maji. Umuthi muthikabu Vincent Adobo harokire gutabania mahoya ma mwanya akihoera andu aria maratwarithia mihango ya gwethana na mĩĩrĩ ya aria matari maroneka kuma maĩ-inĩ. Mĩĩrĩ ya andu angĩ ana yarikia kuoneka na gukinyia namba ya andu 6 aria marutĩtwo marĩ akuo na angĩ 6 aria marahonokire gĩkuũ ciarera magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Homa Bay na kana ka rũkenge nĩ gatagatĩ-inĩ ka andu aria makuĩte. Pepo venye ilikuja ikanitupa mbali kiasi, so nimeona hiyo inaitwa drum moja, nikajishikilia nikachana na hiyo bag nikaswim. Kurumirira mutino uyu honge cia ũgitĩri nĩ ciĩranĩire kwambĩrĩria gũthomithia andũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kwĩgitagĩra hĩndĩ ciothe amu kũrigĩrĩria nĩ kwega kũrĩ kũhonia. We want to educate our people to use safety devices. If they had safety vests, probably the fatality would not have been as high as it is now. We don't want circumstances where we are getting materials and passengers being loaded onto the same vessel. We also want to read out those people who have always taken advantage of the fact that maybe there is less policing in the lake. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.